Karibu sana Pastor Ngaruiya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Ĩĩ. Barothi wa thayũ. Yes. Mwathani akumio mũno. Amen, amen. Nĩ ndatĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Nĩguo, nĩguo. Na gũkorwo twĩ mũciĩ ũyũ wa thayũ. Yes. Ũndũ ũyũ nĩ njũĩ ti ũndũ wa kawaida. Na koguo guoko kwa Ngai kũihũrĩtwo nĩ ũtugi igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo, nĩguo. Na ngatĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha kũrĩragĩra. Yes. Kana handũ ha kũgĩa na mwĩhoko. Tũkĩinĩkĩrĩria mũthenya. Nĩguo. Tũkainĩkĩrĩria na wega wa Ngai. Ona gũtariĩ ũrĩa twarĩ na mũthenya mũgima. Nĩguo. Koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Yes. Mwathani akumio mũno. Amen. Rĩu ndĩracokeria Ngai ngatho nĩkĩo ndakinya mĩtambo-inĩ ĩno. Yes. Njũke njĩre andũ a Ngai nĩ ihinda rĩakinya tuge niĩ ti niĩ. Ĩĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ tugaga nĩ ithuĩ no he handũ hakinyaga ũkera thũ ciaku niĩ ti niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kiugo gĩkĩ ndĩrenda tũkĩrute thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 5 na Nehemia 6. Nĩ tũĩ ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Nehemia, na hĩndĩ atuire matua ma kũrũgama na kũrũgamia wĩra wa Ngai na kũhota kũgĩa na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere rĩngĩ. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkiumĩra andũ metagwo Tobia na Sabarati. Andũ aya kĩrĩa mabangĩte nĩ kũraga ngoro yake. Barothi, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mapapacĩte a kũraga cioneki cia andũ, a kũhukia ihiko cia andũ, a kũhukia mĩtũrĩre ya andũ, no nĩ kwagĩrĩire ũrũgame na magũrũ maku uge niĩ tini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Manahukia cia andũ aingĩ, manoraga cioneki cia andũ aingĩ, manatũma andũ aingĩ merute muoyo, no niĩ ti niĩ ngwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ti niĩ ngwĩmena, tondũ kwĩ Ngai ũheanaga muoyo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Nehemia akaga nyũmba kana akaga rũthingo, ndoĩ atĩ kũrĩ andũ mapapacĩtwo wĩra wao nĩ kwananga na kũraga cioneki cia andũ. Na hĩndĩ ĩyo marũgamire magĩũka makĩgeria kũhũrana nake, nowe nĩ arũgamire na magũrũ make. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ Nehemia ndaigana kũmarora, Nehemia ndaigana kũmathikĩrĩria. Na haha nĩho ndera mũthikĩrĩria witũ, haha nĩho aigĩrĩire kuga niĩ ti niĩ. Niĩ ndirĩ haha gũthikĩrĩria thũ ũrĩa ĩrauga, niĩ ndirĩ haha gũcũthĩrĩria ũndũ ũrĩa marabanga, niĩ ndirĩ haha kuona ũrĩa Kenya kũrathiĩ na mbere, niĩ ndirĩ haha kuona riboti cia ndagĩtarĩ, niĩ ndirĩ haha kũina rwĩmbo rwa thũ. Niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rũu, tondũ nĩ njũĩ matu-inĩ kwĩ Ngai, na nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũheanaga mwĩhoko, kwĩ Ngai ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro. We tiwe ũgũkua. Na ndĩrenda warie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa Nehemia augire, niĩ ti niĩ ngwaga gwaka rũthingo, niĩ ti niĩ ngũte kĩoneki kĩrĩa Ngai aheire, no nga andũ angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM kũrĩa guothe kwarũma na matũra mothe, wĩ Amerika kana wĩ Kenya, wĩ kũndũ gwĩtagwo Switzerland, nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana kwanyu kwĩ rũcinĩ, uga niĩ ti niĩ ndĩrathoma marũa mene, niĩ ti niĩ ndĩrathoma marũa ma ndagĩtarĩ, niĩ ti niĩ mũrwaru cancer, niĩ ti niĩ mũrwaru COVID-19, niĩ ti niĩ nyandĩkĩirwo mũtũrĩre wakwa no wakinya mũthia. Kwĩ Ngai, Ngai wa kĩmera ũrĩa ũtũmaga tũine rwĩmbo rũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nehemia akĩaga gũthikĩrĩria Tobia na Sabarati. Kĩrĩa twĩkaga andũ aingĩ nĩ gũthikĩrĩria Tobia na Sabarati. Na nĩ aingĩ. Na nĩ aingĩ na mokaga na ngoro. Kwanja Biblia yuga atĩrĩrĩ, Tobia na Sabarati na Jews. Koguo nĩ andũ tũrĩanagĩra nao, nĩ andũ tũnyuanagĩra nao, nĩ andũ twanarũgama nao, nĩ andũ tũteithagia, nĩ andũ tũrutithanagia wĩra nao. Andũ aya nĩo matũmaga tũine rwĩmbo rwa thĩna. No nĩ ngwenda hwaĩ-inĩ uge niĩ ti niĩ. Ekĩo Biblia yugĩte atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, you shall decree a thing and that thing shall come to pass, atĩ nĩ ũkauga ũndũ naguo ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. Na hwaĩ-inĩ ũyũ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie na inyuĩ andũ a Ngai, uge niĩ ti niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega gũkua matukũ makwa matarĩ makinyu, nĩ ndarega kũinithio rwĩmbo rwa thĩna onokorwo ndĩ mũbute rwĩmbo wĩra. Niĩ ti niĩ ndĩreita, niĩ ti niĩ ndĩreyũraga, niĩ ti niĩ ngũhoteka ũguo mabangĩte marũa macio mandĩkĩte, niĩ ti niĩ rwĩmbo rũu marenda ndĩmainithie, niĩ ti niĩ ruo rũu marekĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, kaĩ ti niĩ ngoro yakwa ĩkũinama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũmwe njũĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ, na ndikũmenwo ndĩmene, na ndikũnyararwo ndĩnyarare, na ndikũinithio rwĩmbo rwa thũ ndĩrũine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rwa thũ. Nehemia akiuga niĩ ti niĩ ngũrora ũrĩa Tobia na Sabarati marauga. Thĩna witũ mũingĩ ũrĩa twĩkaga nĩ gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, na twaigua ũrĩa marauga tũkahoteka, tũkorwo nĩ hinya, tũgate kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ aingĩ maneyũraga. Nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ. Andũ aingĩ maneyũraga nĩ kuona ũrĩa marekwo nĩ andũ. Andũ aingĩ manenyarara na makemena nĩ njĩra ĩrĩa maragerio nĩ andũ. Gwatangatha hwainĩ wa ũmũthĩ, niĩ ti niĩ ngwĩyũraga nĩ ũndũ wa mũndũ. Barũthi, mũndũ kũrĩ andũ matigagwo nĩ atumia ao, makona mũtũrĩre wao ta wakinya mũico, magatigwo nĩ athuri ao, makona mĩtũrĩre yao ta yakinya mũico. No kaĩ mũndũ ũcio maronanire na mĩaka 32 ĩ? Maronanire marĩ akũrũ, nĩ mũndũ akeruta muoyo, mũndũ akenyarara. Andũ angĩ mabutwo wĩra gũkĩra mone Ngai makaina rwĩmbo rwa thu. Uga niĩ ti niĩ ndĩrahoteka, nĩ njũĩ kwĩna kĩambĩrĩria gĩakwa, nĩ njũĩ kwĩna rũciũ rwakwa, nĩ njũĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ndateagĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo Ngai augire kwĩ Daudi, akĩra Samueli, niĩ nditeagĩra andũ maũthĩ. Tiga kũrora atĩ Daudi ũrĩa aonekana kana mũtũrĩre wake wonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tondũ hĩndĩ ĩyo Daudi arĩ kahĩĩ ka rũru, nĩ mũndũ wanyararĩkĩte, nĩ mũndũ warumĩkĩte, kana nĩ mũndũ ũtangĩatambũrĩkanĩte. Na hĩndĩ ĩyo guokire gũitanĩrĩria maguta, nginya Samueli we mwenyewe nĩ aregaga. No Ngai akĩra Samueli, thikĩrĩria, niĩ hana ta Ngai nditeagĩra andũ maũthĩ. Ndiroraga kũrĩa maumĩte, ndiroraga gĩthomo kĩao, ndiroraga health yao nĩgetha ndĩmahonie, ndiroraga ũtonga wao. Ngai akĩra Samueli, niĩ nditeagĩra andũ maũthĩ tondũ njĩtagwo Ngai. Kwĩ hĩndĩ tũragwo nĩ hinya tũkariganĩrwo atĩ Ngai witũ ndateagĩra andũ maũthĩ. Tũroraga andũ arĩa mena icoka, arĩa matwandĩkĩte matũbuta wĩra, arĩa twanehoka matũtiganĩria, tũkaina rwĩmbo rwa gũthira. Ta ngatha hwainĩ wa ũmũthĩ uge niĩ ti niĩ, ta ũrĩa Daudi augire. Daudi augire, niĩ ti niĩ kĩhĩ kĩa rũru ũrĩa mũranjũĩ, ũrĩa mũnjũĩ na marĩtwa makwa, ũrĩa mũnjũĩ nĩ ng'ondu ndeithagia. Niĩ ndĩ njũĩ ũcio tiguo mũico wakwa. Nĩ njũĩ kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ. Na ndoka gũkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nehemia akiuga, onokorwo Tobia na Sambarati nĩ marũgama, niĩ ti niĩ ngũkua ngoro, niĩ ti niĩ ngwaga gwaka rũthingo, niĩ ti niĩ ngwaga kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe twanakorwo nĩ maũndũ, rĩmwe twanarigicĩrio nĩ maũndũ, tũkaina rwĩmbo rwa thu, tũkarĩra na ruo rũingĩ mũno, tũkahoteka ngoro citũ, tũkaga kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, nĩ tondũ he riboti yauma. No hwainĩ wa ũmũthĩ tangatha uge, niĩ ti niĩ ngũthoma marũa maya ma ndagĩtarĩ, niĩ ti niĩ ngũthoma bateni ya bamĩrĩ citũ, niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rũrũ rũrĩa thũ citũ iratũinithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrata agũtiga ti Ngai wa gũtiga, mũtumia agũtiga ti Ngai wa gũtiga, mũthuri agũtiga ti Ngai wa gũtiga, mũhunjia agũtiga ti Ngai wa gũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kũrĩ andũ twehokire andũ, no kuga hwainĩ wa ũmũthĩ, niĩ ti niĩ ngwĩhoka mũndũ wa thĩ, niĩ ti niĩ ngũkua ngoro, niĩ ti niĩ ngũnyararĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onokorwo nĩ marabangĩte, tondũ mabanga ithenya rĩa Daudi, Daudi erire mũrũ wa nyina Eliabu, niĩ kaĩ ti niĩ ndĩrahoteka nyinũke mũciĩ? Niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũitĩrĩria maguta wa Ngai. Ndikũmenwo ndĩmene, ndikũnyararwo ndĩnyarare, ndikũrumwo ndĩrume. Ĩ tondũ Daudi nĩ arumirwo nĩ Goliathu, no na arumwo nĩ Goliathu we nderumire. Augire, niĩ ndoka na rĩtwa rĩa Ngai ũcio ũranuma nĩ tondũ wake. Nĩ tũranindĩka ngoro cia Daudi, andũ arĩa marũgamaga makauga, nĩ njũĩ he ũndũ ũmwe Ngai eririe igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ũndũ maya ndĩrona mũtũrĩre-inĩ nĩ gacĩra ndĩragerera, no riumĩrĩra, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma nginyithie magũrũ makwa harĩa Ngai witũ atũraga abangĩire. Mũbango wa andũ no ũnginyie mũico. Twambie na Sambarati no moke na magerie kũnjũraga ngoro, na magerie kũnyonia ndiĩthi na mbere, na magerie kũnyonithia gũtirĩ handũ ndĩrakinyũkia, no niĩ ti niĩ ngũkua ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia akĩra ciana cia Isiraeli, ithuĩ twĩ ithuĩ tũgũkua ngoro? We must continue build the wall. No nginya tũthiĩ na mbere gwaka rũthingo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, barũthi wa thayũ, ndũkae gũkua ngoro, tondũ rĩngĩ maũndũ nĩ mokaga ka mĩgambo ĩkario, ũkaigua nĩ wakinyithio mũico, ndũĩhota gũthiĩ na mbere. Uga, niĩ ti niĩ ngeragwo na matirũka kana maũndũ maritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Hau no mũndũ akinya akauga, nĩ tuoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa matoĩ kũhotwo nĩ take, tondũ kĩrĩa ithuĩ tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũguo maratũinithia ti ithuĩ, ũguo marenda tũgerere ti ithuĩ. Rũciũ rwitũ nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Ngai witũ Nĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthi, na nĩho ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ, ona korwo andũ makũĩ atĩa, ona korwo andũ moĩ mĩtũrĩre yanyu atĩa, we tiga kũmathikĩrĩria na ũtige kũmarora, nĩ tondũ korwo mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ acũthĩrĩirie Tobia na Sabarati, ndangĩahotire gwaka rũthingo. Gũtirĩ hĩndĩ Tobia na Sabarati magwethagĩra wega. Na reke ngwĩre, kũrĩ andũ mahana macambĩki koci mateng'eraga ndagĩka 90 magĩgwethera mahĩtie, no reke ngwĩre, matu-inĩ kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthi. Noguo nĩguo Ngai erire Samueli, tondũ Samueli nĩ angĩatuĩrĩire Daudi na maũthĩ make, no Ngai akĩmwĩra, "Niĩ hana Ngai nditeagĩra andũ maũthĩ." Na ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ, ndũkae gũkua ngoro. Tiga kũrora rebo ya mathomo maku, tiga kũrora kũrĩa ũciarĩtwo, we cũthĩrĩria Ngai ũrĩa mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Andũ aingĩ nĩ matũmendaga gũtũrora kũrĩa tumĩte, andũ aingĩ manatũnyarara kũringana na ũrĩa kũhana. Na ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ, nĩ njũĩ nĩ Ndithemba na ngoro yaku nĩ ĩkinyĩte mũico na mũtũrĩre waku wĩ mũthia. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũĩkaine nginya landlord no akũhe mĩbango, akwĩre nĩ tũgianĩte mĩeri mĩingĩ. Na ndoka gũkwĩra ona ũthikĩrĩrie, nĩ ũng'ang'anĩte mĩeri 11, no ihinda rĩrĩ uga ti niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maũndũ marĩa Ngai angĩka na mĩaka 10, Ngai witũ no eke na ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ makĩnyararia Nehemia, no Nehemia agĩthiĩ na mbere gwaka rũthingo. Makĩrigwo mũndũ ũyũ kana atariĩ atĩa, tondũ augire, "Niĩ ti niĩ ngũkua ngoro, niĩ ti niĩ ngũrũgamia wĩra wakwa, niĩ ti niĩ ngũrũgamia kĩoneki." Ndagũthaitha, ndũkae kũrũgamia kĩoneki ona korwo thũ cioka na njĩra mũgwanja. Biblia njĩra ĩmwe Ngai acingataga na njĩra mũgwanja. Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Isaia, mangĩũka ta mũihũro, Ngai witũ atuoyaga kĩwango kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, arahũka harĩa ũrĩ, uge, "Niĩ ti niĩ ngũrĩa rũkũngũ rĩngĩ, niĩ ti niĩ ngũikara na maithori maya rĩngĩ." Nĩ ũrĩrĩire kĩhiko gĩaku matukũ maingĩ, nĩ ũrĩrĩire mũtũrĩre waku matukũ maingĩ, nĩ ũrĩrĩire biacara yaku matukũ maingĩ, nĩ ũrĩrĩire ciana ciaku, mũtumia waku, mũthuri waku, bamĩrĩ yanyu. Tiga gũkua ngoro, matukũ ma maithori nĩ makinya na nĩmo maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrabatara o ũrũgame harĩa ũrĩ, uge, "Niĩ nĩ ndarega, ndikũrĩra rĩngĩ, nĩ ndarega kũrĩra rĩngĩ, nĩ ndarega kũina rwĩmbo rwa thĩna rĩngĩ, nĩ ndarega kũina rwĩmbo rwa gũcoka gĩcagi rĩngĩ. No nginya njũkĩre ndĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu." Gũtirĩ andũ warehire Nairobi, gũtirĩ andũ warehire Amerika, gũtirĩ andũ warehire Saudi Arabia kana Qatar. Wathire nĩ tondũ wa Ngai, na ndũrabatara mũcemanio wa andũ anyu kana wa andũ a itũũra, ndũrabatara kanitha wanyu nĩgetha ũrũgame. Ũrabatara Ngai, nake Ngai ũyũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũrabatara kuga, "Niĩ ti niĩ ngũkua ngoro ũmũthĩ, niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rũrũ rĩngĩ, niĩ ti niĩ ngũita maithori rĩngĩ," thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũbangĩirwo nginya ngoma na magongona ma kwanyu na andũ a itũũra rĩanyu na arĩa makwandĩkĩte na arĩa mwĩtanĩtio nao, magakũingĩria nginya ũkemena. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arahũka uge, "Niĩ tini." Daudi okĩrire akiuga, "Niĩ tini." Mũndũ ũgwĩte Nehemia okĩrire akiuga, "Niĩ tiniĩ ngũkua ngoro, no nginya thiĩ na mbere gwaka rũthingo." Mamwĩrie ona mbwe ĩngĩhaica rũthingo rũrũ no kũmomoka. Ũkĩragwo rũcinĩ ũkanyũrũrio nĩ mathainũ, ũkĩraga ũkanyũrũrio nĩ arĩa makwandĩkĩte, ũkĩraga ũkanyũrũrio nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa mũciaranĩirwo nao. Tiga gũkua ngoro, thikĩrĩria waino wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, kwĩ Ngai ũhandanaga rĩngĩ, na nĩkĩo ndakwĩra uge, "Niĩ ti niĩ ngũkua ngoro, niĩ ti niĩ ngũte kĩĩrĩgĩrĩro," thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nehemia mona matiramũnyita, Biblia ĩkauga makĩmũceta na nyũmba ya Ngai, makiuga mũndũ ũyũ no tũmũnyitire njĩra-inĩ yake ya mahoya. Makiuga nĩ tũmũhenererie oke nyũmba-inĩ ya Ngai, athiĩ gĩtũũro-inĩ kĩao. He handũ twĩtagwo tũkahenererio nĩgetha tũninwo, no ti ithuĩ tũgũthiĩ hau. Nehemia atũmanĩrwo athiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai atĩ nĩ akũhũrwo na kũu nja, amerire, "Niĩ ti niĩ, I'm busy working, ndĩ busy ngĩruta wĩra wa Ngai, no niĩ ndigũka kũu, niĩ ti niĩ ngũka," nĩguo amerire. No hawainĩ wa ũmũthĩ tũrauga kiugo gĩkĩ, ithuĩ ti ithuĩ tũgũthiĩ itindo-inĩ cia thũ, ithuĩ Ithuĩ ti ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwa thũ, ithuĩ ti ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwa thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũtũhotanagĩra, ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũtũnyitagĩrĩra, ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai wĩna rũciũ rwitũ, ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra tiguo mwĩhoko witũ, gũciaranĩrwo tikuo mwĩhoko witũ, kũhika na kwaga kũhika tiguo mwĩhoko witũ. Ithuĩ nĩ tũĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũgerũraga maũndũ mothe, ũtatĩagĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo kwĩ hĩndĩ tũkinyaga nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra andũ, andũ magatũtwĩra maũthĩ, andũ magatũrĩaga na rebo itũ, no matu-inĩ kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũraigua ngoro yaku nĩ ĩkinyĩte mũthia, we ũraigua ndũrĩ na kĩoneki rĩngĩ, we ũraigua ta ũtangĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ndaka gũkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, ũcio tiguo mũico waku. Kwandĩkwo ti gũciarwo, kwandĩkwo ti gũkinya matu-inĩ, nĩ tondũ wahota kwandĩkwo na wenjerwo marima uga niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rũrũ ndeinithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũgarũraga rwĩmbo rwa mũndũ, Ngai ũrĩa warutire Daudi kuma kĩhĩ kĩa rũru akĩmũtua mũthamaki. Nĩ njũĩ ona niĩ Daudi etwo kĩhĩ kĩa rũru na agĩtwo nĩ Goliathũ, kaĩ ndĩ ngui. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Goliathũ onie tararũa na ngui, no akĩmwĩra niĩ ndirĩ ngui, niĩ ndirĩ kĩu ũreciria, niĩ ndirĩ kĩu ũreciria hana ũguo mũnjũĩ tiguo mũtinjũĩ wega. Niĩ ti niĩ ũcio mũĩ, niĩ ti niĩ ũcio mũĩ Pastor Ngaruiya, tondũ inyuĩ mũnjũĩ outcome yakwa, mũnjũĩ nguo iria njĩkĩraga, mũnjũĩ kũrĩa njiarĩtwo, no matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩa ũnjũĩ ũrĩa ndariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Isaia 62, nĩ ngakũhe rĩtwa rĩerũ rĩrĩa riumĩte kanua-inĩ gakwa. Ngai witũ arokũhe rĩtwa rĩerũ kuma kanua-inĩ gake na akũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ ti ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwa COVID-19, ithuĩ ti ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwa thĩna, ithuĩ ti ithuĩ tũkũina mairimũ na kĩeha na maithori, ithuĩ tũkũina ũhotani, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũhoe. Reke tũhoe mũthikĩrĩria witũ. Mwathani nĩ wega, nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ. Nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngwambararie nĩ tondũ ithuĩ tũtikũina rwĩmbo rwa thĩna, tũtikũina rwĩmbo rwa thũ, tũkũina rwĩmbo rwa ũtũrania. We wekĩrire ndungata yaku rwĩmbo rwerũ, ĩkĩra andũ aya aku rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twao, matige kuona nĩ Dithemba mũico wao nĩ wakinya, mone ũtheri waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twarega na nĩ twarega rĩngĩ kũina rwĩmbo rwa thĩna, na twaigua ithuĩ ti ithuĩ tũgũtũra na maithori. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani twagwĩtĩkia na twakũgoca. Amen, amen. He, niĩ ti niĩ. Niĩ ti niĩ. Ĩĩ, na nĩ ndarega. Nĩ ndarega. Ĩĩ. Niĩ ti niĩ. Ũguo marenda gũtũinithia, Ĩĩ. ũguo maratwĩra kwĩna COVID-19, ũguo maratwĩra tũtiathomire, ũguo maratwĩra tũrĩ tũhũ, Tũtirĩ na certificate. Tũtirĩ na certificate, matitũĩ wega. Ĩĩ. Tũrĩ a Ngai mũnene. Wow. Ũguo matũĩ ithuĩ ti ithuĩ acio What a thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Nĩ tũrĩkĩrĩte, mathaa maitũ nĩ mathira. Amen. Mũthikĩrĩria witũ, ũngĩenda gũtũnyita twĩ kũrĩa Gĩtengera, kanitha wa Kingdom Seekers Glorious, namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200, na tũtũngana hau o mũthenya wa Thursday na kuma Monday nginya Friday. Na Thursday tũkoragwo na mahoya kuma rũcinĩ ngĩhoera andũ nginya thaa 11 ya hwainĩ. No mũthenya wa Friday ngakorwo ngĩthiĩ gũtwara irio cia children home, different children home. Okay. Ũndũ ũcio nĩ mwĩto, na ithuĩ ti ithuĩ Okay. tũkũima andũ irio Wow. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Amen. God bless you so much. Amen. Tuga namba yaku nĩ? Namba yakwa nĩ 0710 180 200. Okay. Amen. All right. Thank you so much. Thank you so much. Okay.